kuria mwena wa Naikuru ukone broti hatari marihi kana kwitukira namba ya 0725 000 umahurire nigetha ukorwo kimenya makiria cigie broti ici na ndakwire ni broti njega ndiracionire mwenyewe thiete icera aya muhotani wa 300 kwitukira 137171 egwitwa atia Michael Karuga namba yake yabia na kifungo kia mugwanja igire imwe erigite na 873 Karuga hello kweru atia ni kwega na ndi mwega muno makiria ni ati ureka wiku ni ro kumathia kou ni ndi mwana wa Thika aha ni arera go kiganjo kiganjo ni kwi ngumo ta ndego andui guku kwi ngumo ni ndiragwitira 300 niwe muhotani umuthi gai mwatani rucini ruru ya ni munene mwani umuthi ndakwira cioka mwena wa Thika ni ino thiguku ngugia ngumo nani riu andu aku kumoria kore guothe marenda guthie horo kwagira muno thank you muno tugeithanirie thank you muno nikugeithania asante aribu kuma kuria Thika kiganjo tucokererie guku DSM Place Kijabe Street na nigetha tukorwo tugetiri handereti atiriri mweshimi wa Matinga niki kuria marorania na Rigathi tondu ndaigua ngani aratumire ndakaheo ngoga nie ndigwiciria ni hari mbara gatagati ga kuria na Rigathi na ndimeiguite ndunathoma arakiuga ni Rigathi uratumire reke njuge atiriri ndona nginya na mundu gutwe Edwin Sifuna akiuga ndanaheo ngoga ona ithure ke tuge atiriri maina ko no gutuika no twendete no tuheo ri ko ni kuro ciiko cia mundu ri nie nguciria ngoretwo ndi service public service kuma miaka na tinde mwandike ngirutira wira wakwa ni kuma 203 njuge ndigwiciria no thina witu ta nyumba yake kuna mobila ndukwenda twirute tumenye undu wa mbere mbogo itiriaga hamwe ni kwendana iriaga hamwe ni kugitanira thina witu rukoragwo ri munene muno na kaundu kau kambirio ni moina agikahuthira na njira njega muno kundu gitagwo kugayania na gwatha ithuĩ tukiria gucaria uthamaki tukiria gucaria kingpin no ririkane nginya andu aide ya mabara ya mau kuria githaka-ini nikio igwire kuri mau ciarwagira mwena wa Aberdare kuringi ciarwagira mwena wa Mount Kenya na matingitukana korwo hini matukanite na makorwo makirwa bara imwe ona bara ya wengi ari huthu muno tondu hari kindu gitagwo supremacy wo gatagati kaitu kandu aitu na ntukwendu turi muno especially atongoria tumenye ati tikuguchania na thĩ gutumaga mundu athie na mbere ona tumenye muthungu uri igiri ati ona ndingihoria kando yakwa ndingiaka na makiria na it doesn't mean that yakwa ni gutuika blighter reke tutigage ta atongoria kuguchania thĩ na riria tungihota tukanyitanirira gitumi ni giki nyumba ino ititigane kwenete wenanagia ri ndurire ici ingi ititwendete na ni tutikanariganirwo kwana korwo kwina 41 against 1 handu hau no tucoke raithi muno turonire thirikari irari kwira atongoretio ni mugathe Uhuru wa Kenyatta makirikia kuma ona korwo no kwarite mahitia kamwe kana kare kangi haria tukimugiriria muno makiria no andu aria mari thirikari ni matiugiririe andu a nyumba itu twirute na tindutu tumenye ati urumwe witu niguo ritumaga turugame arikio ndaugire na ndijugite ndi haha ringi muthamaki uri urari ho ona korwo muthigi wake riu ni ukomie ona korwo muthigi wake ndurungie ni heo gitio tutige kuganiriria na tutikanariganirwo ati mundu ucio kuri hindi arugamire 207 twi hatikaini nyumba yake kuna mubi ihititwo ni bururi uyu mugima na tutikariganirwo mundu uri wamihitite hindi watongoretie kuhita umwe ni uri wikarire giti ucio ngi ni uri wikarire kira kia mung'ethaniro andu acieri manginyitana nyumba ino itu uria turathie na mbere reke itunyitane andu itu tondu kwahota gwatuika ni karinga thi mbura ndarwa citu irinja tukaga kahetu ngituma tukanure tondu twahurire tuhetu othe tukinina koguo ndingienda kuga ndereti ino ya gutuika ati kuria ni arauga Rigathi ni areka maundu macio maingi ni maundu ma gwithondekerwo ma gwiciririo hihi mundu ona kuhuthirwo ni andu aria angi nigetha arehe mundu uyu thi tondu ni njiguite Rigathi wa Gachagua akiuga na kanua gake ni akunyitithania nyumba yothe ya Gikuyu na Mumbi ona ngona nginya andu angi mamuhuraga ta kindu gikukua kirio makamarehe na nguhengerekano njega mundu tukanini kega ria arokire turamuthurire ithui ahuraga mundu gutwa Mbogo Ngunjiri ari mubunge wa Nyeri no watongoreinya mwetagwo Kieleweke ni ndironire riu ni aracokirio mucii ona ngathikiria ndi twirega mathiko haha Nyeri ma former MP wa Mathira
mami wao Rigathi wa Gachagua akiuga ona andu aria angi mari mwena uria ungi Dennis na aria angi othe ni akumacokia muci nigetha nyumba ya Gikuyu na Mumbi inyitane ciugo icio ni njiguite akiuga maita maingi muno na ndigwicire no ikorwo ni akarakihungira aria mamuhuraga gutwike na wale makiri nao ni warahura koguo njuge maundu maya mamwe ndathikirira tondu Rigathi wa Gachagua muno driving force yake ria ri nayo ni kunyitithania nyumba ya Gikuyu na Mumbi ndukanarigo mundu cira turaga pia Uhuru wa Kenyatta nioi uria Uhuru anyitithania nyumba eno koguo ka experience kau ni John arakahuthira kunyitithania nyumba eno tondu nioi urumwe witu niguo hinya witu thank you mheshimiwa ngiongerera hanini ni no kuga ona ungiaga kuhe Rigathi gitio utari ciume hau ta Rigathi tudirikane deputy president no thutha wa president ri no namba igiri koguo agiko he mundu ngihota gukorwo agitwariririe na gutinyitithania na nginya akona gutugwa president hindi o yothe ri ni Rigathi so acio na tondu oguo turuga supremacy iyo nginya tukona hakinyite ha kumwagira gitio ri ati handu harateithia tugukorwo ati mutongoria umwe ni aragira mutongoria ucio gitio tondu no metane no macamanie no maranirie wakomena haria mataranyitana no guku njari tutigakorwo tukionania tutari na urumwe nake of course no kire deputy agikirigicirie ongerere andu Murang'a andu Kiambu ndu anyere munyitiriire muno athie guikara na andu anyere muno ikie Kirinyaga ikie Miru niguo na kihota gukinya kuria ri ni agukinya narua makiria niguo na jeshi akire ndio kunenda ike muthu tuikirie no atuinikiririe mushimwe nyakera he andu hutirio boiga uhoro igi mathire maria turaria uhoro wa reri ni undu ukoretwo ukigwetwo muno ni tondu wa thiri uria twakombete China wa reri iria ikinyite ha Naivasha woni wa kureri ni ratuteithia okay niene ni ndari PS tugiaka reri na mifango iria twari nayo ya reri iyo ri timikinyaniru na ndina ukinyanirio ni thirikari ino ni thirikari ingi no twakinya thirikari ino ningi bado tutirakinyaniria reri iyo yari yume Mombatha ikinye Githumo tugikinya Nairobi niguo tukinye kuria Naivasha ri gitumi gia gwaka reri iyo narua twari tuthondeke industrial park kuria Naivasha industrial park iyo yari yongere kambuni cia manufacturing tondu kuma hau he parki kuingira reri na gutuma indo nja ya bururi iko ya thogora wa thi muno keri Naivasha kwina thitima cia mbeca nyingi tondu kwina geothermal koguo twari tugucie thitima hau ya mbeca nini so and then mawira ni kwandika ciana citu nyingi miena iyo ya kiria no twambiriria gwaka ri ni ndatindaga ngira president the former kumuririkania president tutie turaka industrial park tutie turaheo mbeca cia industrial park ngero ni cikoheano citiaheanirwo tugiuka tugithondeka ICD the kire dipo de utiundu yauga tondu ndateithia mundu na reri iyo hari ithirire haria hetagwo nduka moja ati kwa na nduka imwe woka mwena uyu ngiri reri ino yagire gukwa igikua kago uria twikite mathabu maitu yagire gukwa igikua 48% ya capacity niguo roni rwirihe thirikari ndi gukwa kiingirira thaici ngirora irari kindu 16-20% na ndikirite hau koguo mirigo eno tugaga ikuo na reri ri bado ni rakuo kuria bara ko kuga reri eno ndirateithia uria yagire gukwa igiteithia twabangite ati nginya mundu wako wina wenu yorehaga thimiti kana clinker ni uguka kuria kwa reri ni ugukombora wagons ciaku riu handu ha marori ma kuria bara ri ukuagire guku reri-ini na cina mbogi ciaku iyo ni ngiagwithirie thogora na riu umuthi uyu ukirora ukirehe container yaku na reri no ri ungiararehe na bara ya bara ina raithi kuri ya reri koguo no nginya committee ri ni ndathondekete na ndauma ni yabunjirwo niyo ya gucokaniriria players all the sector yo niguo mone uria mangicoka guku reri-ini thogora ukethi niguo thirikari itige gucoka muhuko niguo irihe kire ucio okay haha uria nguga ma projects tutige uhoro wa projects njeru ndondera gwati twenda guthondeka bara ya guthi Mombatha ya lane 6 ya bilioni $300 warora ri bilioni icio $300 ri no ituteithie
turikie reri ya guthie Githumo ya wakinya Githumo ni kuga Uganda na DRC na Rwanda na ki maringiraga indo cia Githumo ya ona wako tukuhuthira the lake iguru wa guo ri uthi kuria Lamu ni twathondekire tugikira hakuhi bilioni 100 tugithondeka port ya mbathi 3 ndiri na bara ya bara iyo ya kurika Lamu Garissa Isiolo road niguo kinya no hote gutwara iro kuria Ethiopia. So mbeca ici turambiririe cia ma project meru ri kyo ni ndauga ni tutige project njeru ni turikire list ya stalled projects kana indo irita cirakinyanira twambiririe gwikira mbeca ku niguo icio twekire twathondekete ri value yayo yukire mere matigo nayo na ko ni thengio muno ndetino yako njega actually ndaigua guti handu ati maundu turahitha ni ukunjuritie horo wa energy sector ugicokia uririkane PS no wa guku gwitu no wa Nyeri ko ti sector yothe mwena uri ungi ka no ithuĩ ni kuga economy ni tuwe hari iri tiho irari mwaka muthiru ihegega na within another 6 months to a year ni tugukorwo tukiona maundu makiambatira. Thank you. Asante sana. Aya Nyeri ri ni tutukanie Murang'a Kiambu na nije hau reke tuge atiriri tithiru guo ciamani oiga ni turakorwo tugikara thina tukiaraniria na nikio rigwa ngidirari uhoro wa andu a Nyeri ndari uhoro wa nyumba ya ikuo na Mumbi gakorwo ngiari uhoro wa kirima giothe na tuga muno makiria maundu maria marakorwo makihutia muikari wa kirima ni kahua macani na iria maundu macio no muno tukorwo tugitindika muno macadamia avocado na muno makiria tukenda gukorwo tukiariria uhoro wa gukuria mbeu njithi ngirora ta deputy president mucokeria ngatho cia mwanya ni erutire kunyitirira anake anini tondu rucio rwitu rugatigirwo ciana ici na no irururwa na hukanja una guthira ruthiraga ngwe mweke udigikia gucoka haha mbere ya Christmas ikinyete nyendithirie athikiriria erori othe na muno andu akuria Rware ndimendithirie Christmas njega na ndimere mwaka ucio twathira wa mbere ni tuthiete wega ni njui ni kuritu no ndimere ndume tumanaga guka gukia gwatinyo hanini na ngaragu ya mwaka no thani imwe ngaragu ya gathira koguo maundu ndirona mbere mari mega na oguo turathi na mbere ni kututhi tu na mbere na kwaraniria na muno makiria guikara matura-ini tukathi na mbere na kumahe mwihoko na ona nginya guikara tukiaranagiria nao. Thank you. No wega muno makiria na mutigo itu hethi goko thigoko ni tugura. Thank you muno makiria tumana mheshimiwa Ohoya Mamatinga kuma kuria Rware niwe senator na chair wa energy thini wa kamati ya Senate. Tumana mheshimiwa Irungu Nyakera kuma kuria Waitanga Murang'a na niwe chair wa board ya KEMSA kana kuria mwena wa KEMSA niguo ukunyorotha maundu twi hamwe no tuthie kuraihu muno no twike maundu manene tungithie twigwataniro no ni agoga kuna gira ngiri 300 na ni kwetukira njira huthu muno makiria ya 137171 adikade mwakei ikira 99 niguo wihotane kimathika kia ngiri 300 kana bonus ya ngiri 10 ni paybill ya 137171 account name adika kigo kei ikira 99 twethe thiguku ni ngiri 300 kana bonus ya ngiri 10 kuri andu maiganona na mururumo ucio ciganagira macako ni kweheranira na ngura gutire githinjio tathinja kimenyo mwenda turaga no ni oerere mwaro atuterebe thiini wa ikereka riu